Kanjo ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ ya KNEC nĩ ĩrekereirie kĩgeranio gĩa KPSEA kĩrĩa kĩraikarĩrwo nĩ arutwo makĩria ma mirioni 1.2 a grade ya gatandatũ mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku, na ĩkaheana mũtaratara ũrĩa thukuru, aciari kana areri a ciana mekwamũkĩra maumĩrĩra maya mũgarũ na ũrĩa igeranio ingĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ cianagĩrĩrwo, amu maumĩrĩra maya marĩ rũrenda-inĩ rwa cba.nec.ac.ke. Kĩgeranio gĩkĩ kĩrĩa nĩ gĩa itĩna rĩa gatatũ kĩrĩ na ngũrani ya mwanya na igeranio ingĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ, kuona gĩtirĩ na mũtaratara wa nĩ mũrutwo ũrĩkũ ũtongoretie kana akagwa, kuona maumĩrĩra ma igeranio cia CBC maragayanio na ikĩro 4. Kwa mũhiano, gĩthomo kĩrĩa mũrutwo ekĩte wega arekĩrwo gĩkĩro-inĩ gĩa kũhĩtũka makĩria kana exceeding expectation. Harĩa mũrutwo akinyanĩirie matanya nĩ exceeding expectation, na harĩa akuhĩrĩirie matanya nĩ approaching expectation, na kĩrĩa atekĩte wega akaingĩrio gĩkĩro-inĩ kĩa below expectation. Kĩgeranio gĩkĩ gĩa KPSEA gĩturanĩirwo na maumĩrĩra ma igeranio cia grade ya 4 na ya 5. Mwana ũyũ twamũrĩnjĩstire into the KNEC portal arĩ o grade 3, akinya grade 4 agĩka kĩgeranio kĩa KNEC gĩkagwo twĩcitaga school based assessment, agĩka kĩgeranio aheirwo kĩa KNEC, kĩgeranio kĩu gĩkamũhe 20%, agĩka kĩgeranio kĩngĩ grade 5 nakĩo gĩkamũhe 20%, nakĩo gĩkĩ marekire gĩa KPSEA rĩ gĩkamũhe 60%, ũguo igatuĩka 100. Kĩgeranio gĩa KPSEA nĩ gĩa bata kuona nĩ gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa igeranio cia gũkinyanĩria gĩthomo kĩa mũrutwo wa JSS. Igeranio cia grade ya 7 na 8 igũturanĩrwo gĩcunjĩ kĩa 20% nĩguo mũrutwo akĩrĩkia grade ya 9 ageka kĩgeranio mũigana wa gĩcunjĩ kĩa 60, nĩguo maumĩrĩra ma igeranio icio ithatũ ciaturanĩrwo igathũrimwo na ikahũthĩrwo kũingĩria mũrutwo senior secondary. Ndakiumire na 20% primary kĩrĩa gĩa KPSEA onakĩo kĩrĩ oho, na 20% ya 8 na ya 7 na 8 ciothe igoka 40. Rĩu na yeno 40 rĩ mwana ũyũ kĩgeranio nĩ ageka kĩgeranio grade 9 kĩretwo Kenya Junior Secondary Education Assessment. Kĩgeranio kĩu nakĩo rĩ agakorwo agĩcaria 60 no plus 40 ĩtuĩke 100. Gĩthomo gĩa CBC gĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria mũrutwo gũkorwo na ũhoti wa kũmenya kana gũcagũra mwerekera wa wĩra ũrĩa angĩenda gwĩka. Na KNEC nĩ gwĩkithia ciana citũ kĩgeranio kĩu maita merĩ arĩa me grade 9, nĩgetha mwana rĩ ĩrore interest ya mwana na passion, tondũ career path ĩrĩa mwana agathiĩ senior secondary rĩ igaconsider maũndũ matatũ, igaconsider interest na passion ya mwana, nĩgetha mwana ndagatuĩke ndagĩtarĩ ũtarenda kuona andũ. Number 2, consider merit ya igeranio iria ciothe ya KNEC rĩ no kũmenyeke mwana ũhoti wake wa mathomo ũkinyĩte ha, na nĩga consider kĩndũ gĩtagwo alternative test cia project. Arutwo, arutani, aciari na areri a arutwo mathiĩte na mbere na gweterera na mĩto maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka mũhĩtũku. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.